Thikũ nini tu thutha wa arĩmi a ngano kũrũrũngana kaunti-inĩ cia NAROK na UASIN GISHU magĩtetia thirikari nĩ kwaga kũmagũrĩra ngano yao, rĩu kĩrĩro kĩao nĩ kĩrĩkĩtie kũiguĩka thutha wa thirikari kũhĩtũkĩra MINISTA ya ũrĩmi kũria arĩmi mambĩrĩrie gũtwara ngano yao thito-inĩ cia bodi ya irio nĩyo NCPB. Akĩaria na andĩki a mohoro thutha wa gũcemania na anyiti itemi matiganĩte nĩguo kwarĩrĩria mĩhĩnga ĩrĩa ĩrĩho ũrĩmi-inĩ wa ngano, MINISTA wa ũrĩmi MUTAHI KAGWE augĩte arĩmi magũkorwo makĩrĩhwo ngano yao gatagatĩ ga thikũ 30 kuma rĩrĩa arĩmi mekwambĩrĩria kwenderia NCPB ngano yao. An NCPB will ensure that the millers, as they collect the wheat, we will also pay the farmer, we will also pay the NCPB in good time to ensure that the farmer gets the money in the time that we have said. Oho, bodi ĩno nĩ gwĩkĩranĩra ngirimiti na thĩ ya mũtu arĩa mekũgũra ngano ĩno kuma kũrĩ yo na makarĩhwo gatagatĩ ga thikũ 14 nginyagia thikũ 21. The National Cereals and Produce Board will proceed to sign an MOU with the millers how to proceed forward now and in the future. Oho, MUTAHI nĩ arutĩte mũkana kũrĩ maburoka igũrũ rĩgiĩ kwenderia NCPB ngano ĩrĩa magũrĩte kuma nja wa bũrũri. NCPB is going to ensure that the wheat that they are receiving is not imported wheat, and we will only take up locally grown wheat, and they have got the capability and capacity to do so. MUTAHI nĩ augĩte thirikari ndĩkũgũra ngano kuma nja wa bũrũri nĩguo mahote kũgũrĩra arĩmi kuma gũkũ bũrũri-inĩ arĩa marauga marĩ na makĩria ma ngũnia 300,000 iria ikomete makũmbĩ-inĩ mao. Regarding farmers having wheat in their stores, aggregators having wheat in their stores, and millers complaining of wheat that is in the port, that the ministry has stopped importation or clearance because of the agreement we have to first clear the local production before we import wheat. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia.